Kĩeha kĩrĩa kĩratũngire aikari a itũra rĩa Gem kaunti-inĩ ya Siaya kĩrarikĩra o gwakĩa kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũrambĩte kũraga andũ 13 na gũtiga andũ angĩ 24 marĩ na nguraro cia mahĩa. Na ũmũthĩ ũyũ namba ya ikuũ yambatĩire nginyagia andũ 15 thutha wa andũ angĩ erĩ gũkuĩrĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Siaya thutha wa gũtorio nĩ ruo. In terms of percentage burns, varying degrees, we may not want to share much, but quite a number of them have more than 50% burns. Our team is working very hard to provide the best possible care. Kũringana na riboti kuma kũrĩ rũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Siaya, andũ arĩa othe marahĩrĩire nĩnĩmbĩ-inĩ cia mwaki ũyũ nĩ mandĩkithĩtio na ũthuthuria wa matigari mao ũrekwo kerĩ ga kiumia gĩkĩ. Rĩrĩ bamĩrĩ iria itambũrĩte endwa ao ithiĩte na mbere na meharĩria ma gũkanamahurũkia. Okay, we can't say there are those who are missing because we have got the six bodies which have not been identified. There's nobody who has claimed. Seneta wa Siaya James Orengo nĩ akaire aikari kwaga kũhanyũkaga na kũrĩa mũtino waumĩra oro hamwe na gũteanĩria mũhũthia wa mataro marĩa kaingĩ marikagia andũ hatĩka-inĩ. Please keep away from some of these vehicles which carry petroleum products, others which may not be petroleum products, they may be toxic and not good for the health. Mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire barabara-inĩ nene ya Kisumu ũrorete Busia rĩrĩa rori ya betũrũ ĩrahĩngĩcania na ya iria na ĩrate mwerekera na kũgũa, na thutha wa ndagĩka nini cia aikari gũtharana maguta, rori ĩno ĩramunda mwaki na andũ karũndo marakua hau hau. Rori ya iria ĩraroririo ceceni-inĩ ya borithi ya Malanga, ũthuthuria wĩgiĩ mũtino ũyũ ũgĩthiaga na mbere. Ti rĩa mbere mũtino ta ũyũ kũhanĩka na andũ makaguthũka gũtharana betũrũ na marigĩrĩria nĩ ikuũ cia makũmi ma andũ, na ona thengia ya mĩkana mĩritũ kũrutwo igũrũ rĩgiĩ mĩtino ĩno, Akenya aingĩ no mamĩringaga itherũ. Ribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.